Ngai TV. Gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uga na ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 103 verses 2 and verses 3 maugaga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa kĩgathe Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe wa marĩa anagwĩka. Arĩ we ũkũhagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe ũkũhonagia. Nĩkĩo ndĩragwĩtĩra mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Njatha-inĩ Church, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kũrĩ mweri ĩmwe mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2026 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Karibuni sana. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, o na tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkaania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkaania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga wee. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkwĩra nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra na ũririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku. Na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ o na mehia-inĩ o na maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. Wee wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndahoya ũnyonekanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengerana programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani, Jehova, mĩhithage na ũtũhe favor na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbaara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbaara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie na ũtũhotanĩre. Indo citũ cianohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai na ũtũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage Ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgoocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia gũkũ thĩ. Nĩ tũramenya twĩ kuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno, no tũrĩkua tũthire. No tondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku, tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia, tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku wee Ngai wa igũrũ, wee ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengerana moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, Na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kuumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩmakinya ikenero, kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa ma ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio, nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova, nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani, ona makĩhunaga, Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongorie arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre arĩ we no tũmenyerere arĩ we nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte ma kwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Rafa, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi igakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, Ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru. Rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we. Twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ. Nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrata wa Ngai, ĩno nĩ timu ya kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ. Tũgĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo Mweri ũmwe wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Muoroto wamo nĩ Gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũhoera andũ arĩa arwaru. Magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Ndũkanatĩre. Woza woza. Woza woza. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Hama rĩtwa njĩtagwo David Mbũgua. Na nĩ Maki Njũgũna. Ai, na twĩ na fomu. Umesikia kuhusu hii fomu? Jo bana, uradi uradi. Ai, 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 nakwambia kuna walk ina happen on the 11th of April na itakuwa na Saturday. Kutoka pale Banana twende Denderu, tupitie pale Ruaka manze, tuchukue machaji wa pale Moshadha, tukamio all the way manze, tufike hadi Bano. Twakinya Banana tumufagira a very good event manze. Sijui kama unajua kuna refreshments. Wala, hebu nichapie, hebu nichapie. Kuna speakers manze, nakwambia tuta address the issue of drug and substance abuse in our community. The biggest sponsor unajua ni nani? Nani? Ai, yeye manze, tuko na bishop mwingine mwecheche bana. Ngori. Eh, bana, the CEO of Murata wa Ngai TV ametusponsor manze, Wala, na ametuambia wala. the whole thing itakuwa live. So manze, mimi nawaambia we kaa youth band man, hiyo day usihate bana, itakuwa ningine form ingine uradi, na tunajita Rising Boy Child na Bana. Tunasemaje, say yes to purpose. Say no to drugs. Ndio hiyo sasa, say no to drugs, yes to purpose campaign. Kuna form, kuna form. No no tũrakĩonana na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na arĩa makĩnjaragĩria no tũrakĩaranĩria, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũrĩ tha ona wĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, wĩ mwĩhokeku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ mwĩhokeku we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengiũ nĩ kũnyenda. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ kũnyita guoko. Nĩ thengiũ nĩ kũhitha, nĩ thengiũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũrũĩrĩra. Nĩ ũrũĩrĩire wĩra waku, nĩ ũhotanĩire wĩra waku, tondũ wa gĩkuũ kĩa mũtharaba. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ andũ a karũru gaka kanini. Aya Mwathani nĩ aku, nĩwe ũmateithĩtie na ũkamarũĩrĩra. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe, twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli o harĩa tũtigĩire. Wĩ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ, na ũtũhe hinya na ũhoti nĩ tondũ tha nĩ ciaku. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ thayũ, Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩtĩkĩtie wĩ Ngai, twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ hinya, twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ ũhoti, Twĩtĩkĩtie nĩ ũtũgitagĩra na nĩ ũtũhithĩte, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrata wa Ngai, ĩno nĩ timu ya kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ. Tũgĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo Mweri ũmwe wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Muoroto wamo nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũhoera andũ arĩa arwaru. Magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Ndũkanatĩre. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nyambe njũnge mũhera mũno mũno kũrĩ andũ arĩa othe mararĩ raini-inĩ ya ira kũhũra thimũ, kwaria na thimũ. Kwĩna wĩra ũroimĩrire wa hi na hi. Wĩra ũyũ naguo no ũrĩ emergency yaguo, na tondũ no ũtungata nĩ wega nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ ma understandaga. Nĩ kũrĩ na wĩra ũroimĩrire ũrangora wabici, tũrathiĩ kanitha-inĩ na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na thayũ nĩguo mwega, na ndũkone tarĩ matharau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ihinda rĩakinya no tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ o mathaa ta macio tũraheanĩte, na ndũkae kũmaka. Nĩ njũĩ no ũtinde wetereire thimũ, no thimũ iraingĩha mũno. Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ understandaga andũ arĩa marutaga wĩra thibitarĩ tha. Nĩ ndĩma understandaga mũno na ngamaiguĩrĩra tha. To kwĩ mũrwaru ũkaga na homa, agoka na homa agatiritwo, agoka ũngĩ mũteme kara, agoka ũngĩ mwatũre mũtwe akiugaga mbu, agoka ũngĩ ũrathira. Na andũ acio othe no matendagwo nĩ ndagĩtarĩ na makatendwo nĩ nurse. Ũguo bata wothe ũkũrehete harĩ niĩ ndũkaũire na ndiũiraga, no onawe nĩ njũĩ nĩ ũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, na nĩ hokaga mũndũ wĩna bata mũhiũ, na mũndũ rĩngĩ ona ndũngĩmũrekereria. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ kwa hinya wa Ngai mothe nĩ mahotekekaga. Ũguo ira nĩ ndĩrabĩrire andũ atatũ raini-inĩ, erĩ a bũrũri wa Amerika na ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa UK. Ũguo mũiganĩre, na nĩ tũkwaranĩria ndarĩkia program immediately, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa tũbangĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩngĩ nĩ ngeragia kwĩgarũra ariũ na arĩ ithe witũ, ngona ndirahota. Na wĩra wa kanitha kana wĩra wa ũtungata kana wĩra wa deliverance ndũngĩra mũndũ agũteithie. Thĩ ndũnaona arutwo a Jesu Kristo nĩ matigagĩrwo wĩra makaremwo, magacoka magathiĩ magathitangwo nĩ athuri na atumia atĩ andũ aya aku rĩ, tũramatwarĩire arwaru mararemwo nĩ kũmaruta ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ wĩra risk ũtangĩrekereria andũ, ndũkae kũmaninithia tene kana ndũkae kũmahũrithia, tondũ wĩra wa deliverance nĩ mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ mang'ũrĩkaga na magathiĩ, no acio matikoragwo marĩ aitũ. Mũndũ wa kũng'ũrĩka na agathiĩ ũcio ti witũ. Andũ aitũ nĩ ndĩmarutĩte gũkirĩrĩria na gweterera, na nĩ mũĩ ũguo. Nĩ mũĩ ũcio nĩ ũira ũrĩa wa ma atĩ nĩ ndĩmũrutĩte gũkirĩrĩria na gweterera na nĩ mũkiragĩrĩria na nĩ mwetagĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mũ understand na ũndũ ũcio mũgakĩũnyita mũno na ona rĩrĩa ona ndinahoya ndinakũhũrĩra thimũ na tuma twarie immediately ũkahoera mũno nĩ ũnyitĩkaga ũgacenjia nginya kabuti. Bwana asifiwe sana. Ĩ ũgacenjia nguo ya igũrũ ũkera Ngai hotanĩra. Na mbara nĩ iritũhaga kũrĩ niĩ na rĩngĩ ikaritũha kũrĩ andũ. Ũkehumba gĩthii kĩngĩ kĩrĩa uma nakĩo ũgacenjia. Na ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ ũkoragwo ũrĩ wa Ngai. Ũguo rĩ, mũtikoragwo nĩ hinya ona mwaikara itarĩtie na inyuĩ na cokagĩria Ngai ngatho atĩ twĩna ũndũ tũreka kĩgongona-inĩ, wĩna wĩra ũraruta. Nĩwona ũguo Ngai akũrutĩire wĩra? Nĩ kũrĩ angĩ nĩ hĩndĩ mambanĩrĩrio nao, nĩ kũrĩ angĩ nĩ hĩndĩ tũratwarana nao, angĩ me level ya igũrũ, angĩ me level ya thĩ, nĩ kũrĩ angĩ me level ya igũrũ makĩria magĩciria. Rĩu no nginya ũ balance maũndũ macio mothe. Nĩ kũrĩ angĩ me thĩ mũno. Na andũ a Ngai wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani na tũtikũũruta tũgĩ complain aga tondũ wa hinya wa Ngai. Ũguo ũngĩona nĩ ndakwĩra njeterera njeterera wone nĩ ndaremwo nĩ kũhũra thimũ ti matharaũ. Na ndirĩ ndĩrakinya level ya gũtharaũ kanitha wa Mwathani na ndingĩũtharaũ na ndikanakinye level ĩyo. Ndiendaga gũthinĩkania ngoro ona ĩrĩkũ na ndiendaga gũthinĩkania mũndũ o wothe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro ũcio na nĩ mwaũ understand na nĩ njũĩ ũndũ ũcio mwĩnaguo ona inyuĩ. Tũtirigĩte na ciumia icio cia Easter gũkorwo na inyuĩ na nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ Ngai watwamũrĩra na nĩ wega tondũ nĩ mũkiragĩrĩria na mũgeterera na kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya ĩ tũikare thĩ tũhoreire gũkũ rwagĩ no ruo rũingĩ tũikare thĩ tũhoreire na tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Rũciũ Sunday nĩ twarĩ na ordination ya Pastor Mwai ya ti ordination graduation sorry graduation ya pastor witũ Pastor Mwai nĩ graduatire na Ngai akĩmũrathimĩre gĩthomo kĩu athomete gĩtigatuĩke gĩa tũhũ na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ twanyitanĩire nake kũrĩa Njirũ na ũndũ ũcio ũgakĩgocerwo Ngai. Ũguo Pastor Mwai congratulations na Ngai akũrathime mũno mũno. Akĩingĩra thukuru nĩ anjĩrire niĩ nĩ niĩ ndamwĩrire akire tondũ kũrĩ na ahunjia egani, kũrĩ na etotori. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ gwĩka masters, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ gwĩka degree. Ngĩmwĩra thomai na mũkire, mũtigatinde mũkĩra andũ na gĩthomo kĩanyu nĩ gĩgũthiĩ wega smooth. Na ũndũ ũcio noguo magĩkire. Nake Pastor Daniel Karanja ekũrĩa itũra rĩa Naikuru wa Theophilus Church nake aka graduate rũciũ onake tũkĩmũririkane mũno mahoya-inĩ na nĩ njũĩ Ngai etĩkĩria na Ngai anjohora nĩ tũkanyitanĩra hamwe nake tondũ athuri acio erĩ matongoretio nĩ Pastor Lucy na arĩa angĩ nĩ manyitĩrĩire wĩra wa Ngai wega na nĩ anake harĩ niĩ ndũkone tarĩ kĩrĩa atĩ nĩ anake harĩ niĩ na Ngai nĩ amahete ũgĩ wa igũrũ mũno na ũmenyo wa igũrũ mũno ũguo matigereirie kĩgongona thĩna-inĩ matigereirie kĩgongona ruo-inĩ na ndĩna ũira wao na acio marĩ erĩ nĩ andũ arĩa ũngĩhokera wabici. Na mambe na mage ubaguzi wa rangi. Rĩu ndĩna njamba ithatũ hau hau githĩ ti hega. Ndĩna Pastor Lucy, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Dan, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mwai na arĩa angĩ othe makĩrĩ kuo. Ũkamenya at least kanitha nĩ wakinyũkia ikinya rĩmwe na ũkamenya kũrĩ na andũ mataratungata nĩ tondũ wa rĩtwa, mataratungata nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, mataratungata nĩgetha nĩ ũndũ wa mwĩgatho, na kũrĩ na andũ matangĩatũra kanitha. Ũkamenya kũrĩ na andũ matangĩgayania kanitha wa Ngai, na kũrĩ na andũ matangĩgayania andũ a Ngai. Ũguo ũkamenya wĩra wa Ngai ũrĩ na arĩa Ngai athurĩte makĩũruta. Ũguo ngakenio mũno mũno nĩ Pastor David Mwai wa kũrĩa Njirũ, na ngakenio mũno mũno nĩ Pastor Daniel Karanja wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru Theophilus Church. Ngakena nĩ ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete na ũmenyo ũrĩa Ngai amũhete, na ngamenya mũtirĩ wĩra wa Ngai mũngĩthũkia. Mũtikaingĩrĩrwo nĩ mũcukani kuma haha nĩ ũndũ wa degree cianyu, nĩ ũndũ wa diploma cianyu, nĩ cia gũtĩithia rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ cia gũtĩithia rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ mathomaga marĩkia makona nĩ maneneha kwĩ bishop wao, marenda gũtuo overseer, marenda gũtuo frosia na evasia. No Ngai witũ no mwĩhokeku, tondũ kwarĩ Petero, kwarĩ Jakubu, kwarĩ Luka na arĩ mũthomu mũno, na ta njĩragia atĩ nĩ mũiguaga handũ Luka aringire kĩama, niĩ nĩ tũgũthoma nĩ tũkũrora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime. Kwarĩ Paũlũ nĩ athomete mũno ũhoro wa watho na nĩ ararũo nake mũno thaa ici, ngakiuga ngagĩka. Mũtigathikĩrĩrie matũhũhũ ma andũ, thikĩrĩriai roho wa Ngai mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amũrũĩrĩre. Na nĩ njũĩ nĩ mũgerete ihinda iritũ nĩ gĩkĩ kĩgongona, no irĩhi rĩanyu rĩho. Na tondũ mũtithinĩkanĩtie, ona niĩ ndiĩmũthinĩkania. Ihoya rĩakwa nĩ mũtũrie Ngai na mũtũre mũmenyereire maathani ma Ngai, na mũtũre mũmenyereire kiugo kĩa Ngai, na mũtikagayanie andũ a Ngai, mũtikagayanie kĩgongona. Kĩu nĩ kĩrumi gĩgũtũra kĩbuataga mũndũ na thutha. Atĩ nĩ ũkuona mũndũ ũrĩa nĩwe watũrire kanitha wa Theophilus Church, agĩthiĩ gũtuĩka congregation plus 2, agĩthiĩ gũtuĩka kĩna. Ũrĩa rĩ, kiugo kĩu gĩtigathenga nginya Jesũ agĩre kanitha. Kiugo kĩu gĩtigathenga. Kana wathira na gĩtũmi kĩrĩkũ ũgĩthiĩ gwatũra wĩra wa Ngai, ona mĩaka igana nĩ gũkeranagwo, na mĩaka 150. Nĩwona guka ũrĩa nĩ ũiguaga kanitha wetagwo Theophilus, nĩwe watũrĩte. Nĩwona cũcũ ũrĩa, arĩa nĩo matũkire makiuma Theophilus Church kũrĩa kwarĩ kwa John Gĩthirĩ, magĩthiĩ gwĩtũria. Kana nĩ mũrandu wega, kana nĩ mũreka atĩa, no gũgũtũra kwĩranagwo mĩaka 100. Bwana asifiwe sana. Nĩwona arĩa nĩo mendaga kũng'aũrania Gĩthirĩ, gũgũtũra kwĩranagwo mĩaka 100, gũgũtũra kwĩranagwo. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na we ndũrĩ ho kũjaji kĩgongona kĩa Ngai, ndũkinyĩte level ya Ngai ya gũtua cira. Cira wakwa wĩna Ngai, ndũrĩ na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Cira wa andũ a Ngai wĩna Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma cibũ wa kanitha kana wa bũrũri kana chief engineer. Haleluya. Cibũ nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na tũ congratulate mũno Pastor David Mwai na Pastor Daniel Karanja nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai akĩmahotithĩtie gũgĩthoma. Othe magĩthoma mokire makĩnjĩra na magĩthiĩ na blessings ciakwa, na ngĩmera makire na mahithie ũndũ ũcio, mathome na marĩkie. Bwana asifiwe sana. Mũndũ athoma na arĩkia kũringana na ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo wa Ngai, Aheagwo promotion ĩyo ĩngĩ, aheagwo wabici ĩyo ĩngĩ. Ona ũngĩthiĩ wabici ciothe cia thirikari ũthome degree nĩ ũtwaragwo ikereka rĩu rĩngĩ, ũthome masters nĩ ũtwaragwo ikereka rĩu rĩngĩ, na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ũrĩa Ngai ekũmwĩhokera na wĩra ũrĩa Ngai ekũmũhe, niĩ ndirĩ mũndũ ngũhingĩrĩria na ndirĩ mũndũ nyũnũhaga ũgĩ-inĩ ũrĩa Ngai amũhete. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie. Na ndũkarũgame ithenya-inĩ rĩa Ngai rĩa gũtua cira, ndũrĩ ũrakinyanĩra. Arĩa makinyanĩire rekei makinyanĩre, na arĩa magacĩrĩte rekei magacĩre. Ithuĩ tũrĩ o haha twetereire Mwathani. Na no tũrathiĩ tũikarĩte thĩ, no tũteng'eraga tũikarĩte thĩ. Ũguo Ngai arathime ciana icio ciakwa cia kĩroho, na harĩa itakinyĩte nĩ njũĩ nĩ mũgũkinya, na kĩrĩa itonete wĩra-inĩ wa Ngai nĩ njũĩ nĩ mũkuona. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ mũkũruta wĩra mũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka, mũtarĩ na ũhoro wa kũgayania wĩra wa Ngai, mũtarĩ na ũhoro wa kwĩyenda, mũtarĩ na ũhoro wa gũtongorio nĩ mwĩtĩo, mũtarĩ na ũhoro wa gwĩtua nĩ mũĩ mũno. Na nĩ ndĩmũroragĩra haraihu ũguo ngona andũ aya nĩ megũthiĩ kũraihu na nĩ Ngai. Ona inyuĩ andũ a Ngai rĩ, mũtikĩmere congratulations. Thimũ ĩno yakwa ndĩrarehe message sana, ndiramenya kana nĩ gũkũrĩa ĩkũrĩte mũno kana nĩ internet ĩna thĩna. Oh, nĩ ndona kũrĩa thogothire, ona niĩ gĩthire anga nĩ ingĩkũrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo wĩra ũcio mũrutĩte na gĩthomo kĩu mũthomete kĩromũheithia gĩtĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩromũheithia gĩtĩo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega. Na ona arĩa angĩ megũthoma nĩ ndamerire othe matikaigue mena thĩna, nĩ mathome moke manjĩre atĩrĩrĩ, na mathomere moko-inĩ maya. Nĩtũthomete Sara, nyamũ ĩno yakwa ndĩrarehe kĩrĩa kane ndĩrona tarĩ mĩaka ĩthiĩte mũno. Reke ndore kana ĩkũrehe nĩ ĩtĩkĩra Sara, icio nĩ ya gwĩtigĩra. Good. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wa Ngai. Niĩ no niĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩ watho wa gĩthirĩ, ti watho wa mũndũ wakwa kũmũrora mũgĩthoma na kũmũmakĩra kũrĩa mũreka atĩ kũngĩndigĩrai. Hallelujah. Na ndikũigua mũndũ ũkũmũhũra, mũndũ ũkũmwarĩria. Nĩ ndona Wanjirũ wa Njahĩ na Stanley Njeri akiuga congratulations to Pastor David Mwai and Pastor Dan, glory to God. Wanjirũ wa Njahĩ akiuga congratulations to them, tungatĩrai Ngai mũrĩ njamba, amen. Nancy Kamau nĩ ekũmwĩrĩte Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wangũi nĩ kũrĩa Turkey, congratulations to them and may God bless you. Jock Rahab, Ngai akũrathime. Jock Rahab, congratulations Pastor Mwai and Pastor Dan, may the hand of God be upon you, amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩ ciana citũ na nĩ andũ ogĩ. Niĩ ũkorwo kũrĩ andũ nyonete ogĩ nĩ athuri acio. Kanitha ona rĩrĩa wagerera hatĩka-inĩ matirĩ moka na ngungo. Matirĩ moka na thiri. Magera tondũ ti mĩici. Mũici nĩwe ũgeraga mũrango wa thutha. Mũici ageraga mũrango wa thutha. No mwene mũciĩ ageraga mũrango wa mbere. Haleluya. Ũguo Ngai amũrathime. Na no nyende kũmwĩra ona gĩthomo kĩu gĩtigakinye hau, gĩthiĩ na mbere. Mũtigakinyie mathomo hau, mũthiĩ na mbere. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũtindĩka go na kũmugĩrĩria. Gĩakwa ndiagĩthomete kĩrĩa gĩa Carey Francis. Kĩrĩa gĩtahutĩkaga, kĩu twathomete na Njoki Rahab, kĩu gĩa Carey Francis. Na Wangũi wa Teremina we ndirona wĩ ta wĩ wa kĩu gĩa Carey Francis. Na, na kĩa Nancy Wanjikũ. Acio twathomete nao gĩa Carey Francis. Ah, Wanjirũ wa Njahĩ ti wa kĩu gĩa Carey Francis. Eh, aya angĩ andũ a gĩthomo gitũ Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngũmenya, nĩngũmenya. Ona Nancy Kamau ndirona ta wĩ wa kĩu kĩa, gĩa, gĩa Carey Francis. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hey, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega ona kũmera congratulations, that's enough, na kũmera Ngai amarathime, ũndũ ũcio nĩ mwega, na nĩ njũĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũngĩendera mũndũ wega, ona no wage onawe gũkona wega biũ ĩ, ũrũe mbara ciao ĩ, no ũgĩe na thayũ. Ta rĩu thayũ ũrĩa ngoragwo naguo nĩ wa kwendera andũ maũndũ mega. Ona wanyendera irima, wanyenjera irima iriku, ngakwendera tuo thayũ. Wenda kũharagania, niĩ ngatira wega. Tondũ ndiĩrĩirwo o maũndũ mega matheri. Ndũcenjere we ndakuona ũkiuga amen. Nĩ ũcereirwo nĩ kanitha we. Bwana asifiwe sana. Haya. Tandĩka meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, na uge na mũgambo mũnene gĩkeno kĩa Ngai. Gĩkeno kĩa Ngai. Gĩkeno kĩa Ngai rĩ nĩ kĩĩ? Gĩkeno kĩa Ngai kĩndũ kĩa mbere kĩrehage thayũ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ ena gĩkeno kĩa Ngai nĩ thayũ ũrĩa akoragwo naguo. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrehage kũiganĩra maũndũ-inĩ mothe. Gĩkeno kĩa Ngai wandĩke hau, na nĩ tũkwandĩkĩrwo nĩ Sarah. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ twandĩkĩrwo nĩ Margaret Wangari na gĩthũngũ, the joy of the Lord. Amen. Oh. Nĩ ndaca kama ndakena tũkĩrĩha mũigana wa gĩthomo kĩu. Angĩkorwo wĩ 50 ngwĩciria tũkĩrĩkĩrĩa. Ĩ Njoki Rahab. Njoki Rahab anga nĩ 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 tũmũtigĩte hanini. Haya, Ngai arokĩgocwo. Gĩkeno kĩa Ngai. Ndakwĩra uge gĩkeno kĩa Ngai. Ndakwĩra kĩrehage kĩ? Ta nyandĩkĩra ũnjĩre ndakwĩra kĩrehage kĩ, tondũ ndĩrenda tũingĩre ũrutani-inĩ ũrĩa tũrarutana mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno kĩa Ngai. Haiya, nĩ mũĩ gĩkeno kĩa Ngai ti ũndũ ũmwe na ikeno cia mũhuro wa riũa. Ndakwĩra kĩrehage kĩ, ndĩrenda tũthiĩ kahora. Gĩkeno kĩa Ngai ndakwĩra nĩ kĩrehage peace, kĩrehage thayũ. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrehage thayũ. Tandĩka hau uge atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrehage kũiganĩra maũndũ-inĩ mothe. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrehage kũiganĩra. Na Sarah ũtwandĩkĩre ũguo ndĩraiga haha kĩrĩa-inĩ nĩgetha andũ matikariganĩrwo. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrehage kũiganĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ndĩrenda tuoe irio iria Danieli arĩaga. Irio iria Danieli arĩaga. Ũnjĩre atĩrĩrĩ ta mũndũ, tiga Danieli arĩ na gĩkeno kĩa Ngai rĩ, nĩ angĩaiganagĩra thũkũma-inĩ ici arĩaga, mboga-inĩ ici arĩaga. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno kĩa Ngai rĩ, wĩ ruo-inĩ, wĩ mwaki-inĩ, wĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno arĩ na arĩ ithe witũ, no thĩinĩ waku wĩna gĩkeno kĩa Ngai, ndũmakagio nĩ kĩrĩa ũrarĩa kana kĩrĩa ũranyua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Nĩgetha tũkorwo nĩ tũgũtoria maũndũ-inĩ mothe ariũ na arĩ ithe witũ, na mbara ciothe cia thamaki, mbara ciothe cia nene, mbara ciothe cia mũhuro wa riũa, no nginya tũkorwo na gĩkeno kĩa Ngai na wĩrute kũiganagĩra gĩkeno-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria andũ aingĩ marĩ thĩinĩ wa gĩkeno kĩa Ngai. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũndũ ũngĩ na ngwenda wandĩke hau. Nĩ kĩrĩ gũkirĩrĩria. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrĩ gũkirĩrĩria na nĩ kĩrĩ wetereri na nĩ kĩhotanaga. Nĩ gĩkiragĩrĩria, nĩ kĩhotanaga, nĩ gĩetagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya magĩtungata mũndũ ta, reke tũhũthĩre Danieli tondũ nĩwe tũkĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩake Danieli 5. Andũ aya makĩgiana na thamaki. Tondũ Danieli agianire na mũthamaki Nebukadinezaru, akĩgiana na mũriũ Belizazaru, akĩgiana na Kurusu, akĩgiana na mũthamaki Dario. Revelation nĩ yũkaga na gĩkeno kĩa Ngai tondũ wĩna peace of mind, tondũ gĩkeno nĩ kĩrehage thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arandeithirie ũhoro wa gĩkeno gĩake, nĩkĩo kĩrũaga mbara iria nditũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũthiraga wĩ gĩkeno-inĩ kĩa Ngai, ndũthiraga, ndũthiraga. Ariũ na ithe witũ, ndũthiraga wĩ gĩkeno-inĩ kĩa Ngai, ndũthiraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe wahurũkire kũrĩa itũra rĩa Kawangware, na ndatũmire Pastor Dan athiĩ arute wĩra ũcio wa kũmũhurũkia tene mũno. Agĩũka akĩnjĩra kũrĩa arwarĩte, ngĩmwĩra tiga marakara ma mũrimũ ũyũ, tiga. Akĩnjũria ingĩkĩhota atĩa gũtiga marakara na nĩ ndwarire. Ũndũ ũcio ũnjũkĩire na njĩra nditũ mũno, na ngenda kwarĩria andũ othe arwaru. Rekei tũtige marakara ma mĩrimũ ĩrĩa twĩ nayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhotana mbara ya mũrimũ ũcio na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaria nake mũno na tũkĩgiana mũno. Ngĩgeria kũmũthomithia ũhoro wa kũiganĩra. Akĩnjĩra niĩ ngwĩciragia ndoka kũrĩ we ũrute mũrimũ ũcio ũigĩrĩre haha tũwonane haha, tũwonane guoyo. Ndanagererio ciugo-inĩ nditũ nĩ andũ. Ndaikarire nake ta mathaa hakuhĩ mana. No mathaa macio mana nĩ njĩraga Ngai ti ma tũhũ, tondũ no maheire ũgĩ ona niĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na marakara ma ũndũ ũrĩa me thĩinĩ waguo. Ngwenda kwarĩria ngoro yaku na meciria-inĩ maku na rũrĩmĩ rwaku rwĩtĩkĩre kumbũra na kuga wĩna gĩkeno kĩa Ngai kũhana o atĩa, o ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkeno gĩkĩ kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, ngĩrũthĩrĩria mũno na mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩ kĩrĩ ũhonokio mwega. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, ikaragai mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũnerwo rĩrĩa wĩ mũrwaru ũikarage ũrakarĩte. Ndũnerwo rĩrĩa wĩna thĩna ũikarage ũrakarĩte. Ndũnerwo rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ ũikarage ũrakarĩte. Ĩ nĩ mũĩ nĩ tũkinyĩte level ya gũkena ona rĩrĩa twĩ ruo-inĩ? Nĩ ũĩ nĩ ũkinyĩte level ya gũkena ona rĩrĩa ũhĩtĩirio na rĩrĩa ũrakarĩte, ũrakarĩtio? Nĩũĩ nĩ ũkinyĩte ũhonokio-inĩ level ya kũiganĩra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ti kũiganĩra, kũiganĩra nĩ ũranyita nĩ atĩa ndĩrenda kuga, nĩ ũranyita topic ĩrĩa twĩ nayo. Kũiganĩra thayũ-inĩ, gĩkeno-inĩ, wetereri-inĩ, tondũ wĩ level-inĩ ya gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũthamaki atũmanire kũraganwo Nebukadinesaru na andũ arĩa ogĩ moragwo, Danieli nĩ aiganĩrire gĩkuũ-inĩ kĩu. No agĩkorwo ena gĩkeno kĩa Ngai, ena thayũ wa Ngai, ena gũkirĩrĩria kwa Ngai, akĩmenya nĩ ekũhang'ĩra, kiugo gĩkĩ nĩkĩo ngũhũthĩra, nĩ ekũhang'ĩra muoyo nginya wa andũ arĩa matarĩ a ngai ciake, nĩgetha makahonoka na makona Ngai na matũre moigĩte Ngai wa Danieli nĩ Ngai. Gĩkeno kĩa Ngai ũhang'agĩra andũ nginya rĩrĩa kwĩna thĩna. Nĩ aigana momagĩrĩria kũhang'ĩra andũ nginya rĩrĩa kwĩna ruo? Nĩ aigana mahotaga? Nĩ aigana mahotaga kũhang'ĩra ngoro ona rĩrĩa kwĩna thĩna? Andũ aya Ngai nĩ mahotaga, ithuĩ nĩ tũkũhota. Ariũ na ithe witũ, ndĩrakorire gĩkeno kĩa Ngai gĩtirĩ ũiru. Gĩkeno kĩa Ngai gĩtirĩ ũiru, tondũ Danieli nĩarĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Ũguo gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩaragĩrĩria ũthamaki waku na nĩ kĩaragĩrĩria andũ a ũthamaki waku, na ndũrĩ wataũkwo nĩ gĩkeno ũkoragwo nakĩo. Taũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanjirwo twĩra atĩrĩrĩ, Nehemia 8 mũraini wa 10 rĩ, atĩ mũtikagĩe na kĩeha, nĩ gũkorwo gĩkeno kĩa Jehova nĩkĩo hinya wanyu. Amen. Mũtikagĩe na kĩeha nĩ tondũ gĩkeno kĩa Jehova nĩkĩo hinya witũ. Ngai akũrathime Wanjirũ nĩ kiugo ona ndigũgĩcirĩtie Nehemia nĩ aririe ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũhotane mbara rĩ, tamenyeria mwĩrĩ waku gũkoragwo na gĩkeno kĩa Ngai thaa ciothe, na nĩ tũkũrora maandĩko macio. Nehemia 8:10 nĩ tũkũmarora. Tũkũmarora na rua. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũtikagĩe na kĩeha, nĩ gũkorwo gĩkeno kĩa Jehova nĩkĩo hinya wanyu. Tamaka mũgũtorania nĩ ũndũ mũnyinyi mũno, kwaga marakara ngoro-inĩ cianyu, meciria-inĩ manyu, mũkorwo tu na gĩkeno kĩa Ngai. Ũguo gĩkeno kĩa Ngai nĩ hinya. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Danieli atoranirie nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Andũ a Ngai matoranagia nĩ gĩkeno kĩa Ngai ngoro-inĩ, atĩ ona wagerera ruo-inĩ rũhana atĩa, wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndoririo nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa nanja, akĩnjũria, ũhotaga atĩa gũtoria maũndũ maya maingĩ? Ngĩmwĩra o kiugo gĩkĩ, nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Ĩno gĩkeno kĩa Ngai gĩtirĩ mbara na mũndũ, na gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũũgĩ na ũmenyo. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũhotani. Gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo tũgũtoria nakĩo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩrwo nĩ namba cigana thĩinĩ wa Nehemia 8? Njĩrwo nĩ namba cigana cia hau cia gũtara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kaũndũ kangĩ kanini mũno, ayaya, gĩkeno kĩa Ngai gĩtiĩtuaga. Na gĩtirĩ mwĩtĩo. Gĩkeno kĩa Ngai gĩtiĩtuaga na gĩtirĩ mwĩtĩo. Ũguo wona mũndũ na mwĩtĩo, ũkamenya ũcio ndarĩ gĩkeno kĩa Ngai. Ona mũtungatĩri wĩna thũmbĩ inya na mbete cia kũnungĩra. Bwana asifiwe sana. 584 naho ngwetereire. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5, na nĩtwamba gũcoka na thutha hanini. Nehemia. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Na ũhoro ũyũ rĩrĩa ngũũthomaga kana ngũwĩciragia, nĩ nguonaga gĩkeno kĩa Ngai Rĩu ĩyo nayo yathiĩ kũ? Ĩyo to nĩ yathiĩ mbairũ rĩ, yathiĩ kũ? Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩmera atĩrĩ, wĩthiĩrei mũkarĩe nyama noru na mũkanyue indo irĩ mũrĩo, o nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ aigĩirwo mũmũgaĩre rũgai rwake, nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Mwathani witũ, o na ningĩ tigai kũigua ũũru, nĩ ũndũ gũkenera Jehova nĩkuo hinya wanyu. Mwathani arogocwo. Rekei tũkenio nĩ Ngai. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno tũkĩgĩa na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ kĩrĩ thayũ. Ona rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaki, ũkũũtoria nĩ gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ona rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka ruo, ũgũtoria ruo rũu nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka ũgwati mũnene, gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Ona rĩrĩa wĩ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, ũcio kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩũĩ nĩ ũragaga, kĩũĩ mũrimũ ũcio nĩ ũninaga, kĩna ũira wa mũrimũ ũcio, korwo na gĩkeno kĩa Ngai nĩ ũkũũtoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Korwo na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ waigua? Gĩkeno kĩa Ngai gĩtirĩ ũiru, gĩtirĩ rũthũũro, na hitho ĩngĩ gĩtithinĩkanagia. Mũndũ ũkenagio nĩ Jehova, mũndũ wĩna gĩkeno kĩa Ngai ndangĩthinĩkania. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire harĩa Maĩ Mahiũ, ndathiĩte kũrora mũndũ wathondekaga mĩthĩgi ĩno ya atungatĩri. Na ngĩthiĩ ndamũkora, tondũ nĩ arĩ macini cia gũicũhia wega mũno. Ngĩkora mũthuri mũkeni mũno, gĩkeno gĩtarathira na gĩtarahithĩka. Ngĩmũria etagwo Ngũgĩ, gĩkeno gĩkĩ gĩaku nĩ ũkĩhoyagĩra? Nĩ ũkĩhithaga? Agĩikara thĩ akĩnjũria, ĩ wanjũria atĩa mũtungatĩri? Bwana asifiwe sana. Ĩ we nĩ ũririkanaga gũcokia ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa wĩ naguo? Nĩ ũririkanaga kwĩra Ngai nĩ ngatho nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ũkoragwo nakĩo? Nĩ mũĩ ona kwaga kĩeha ngoro nĩ ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho? Kiugo kĩu nĩkĩo ndoririe Ngũgĩ. Na mbeca iria cia introducirwo cia mbere cia youth nĩ the late Mwai wa Kibaki nĩwe warĩte award ĩyo ta mũyuthi by then. Ah, na agakĩrutithia wĩra mwega. Na gĩkeno Caitani nĩ ageragia gũkĩnyarira na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai no ũnyarirwo nĩ mũtumia, no ũnyarirwo nĩ mũthuri, no ũnyarirwo nĩ mwana, no ũnyarirwo nĩ mũruti wa wĩra, no ũnyarirwo nĩ mũndũ o wothe. No ndũkanareke hinya ũcio waku ũnyihanyihe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ mũgũtoria nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Ngai. Haleluya. Ndũgatũre ũthitĩte gĩthithi na nĩ ũroiga Jesu nĩ mwathani nginya ũhanage ta ũraruta ũira na mang'ũrĩ. Jesu nĩ mwathani nĩ ahonoketie. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake. Haleluya. Tagĩa na gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ gĩai na gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya wanyu. Ona wanyũrũrio nĩ mũiru ũcio mũriganĩtie hau mũrango-inĩ, gĩa na gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Gĩa na gĩkeno kĩa Ngai. Ona wokĩrĩrwo na njĩra ĩhana atĩa, gĩa na gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Bwana asifiwe sana. Gĩa na gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ mwaigua ariũ na aarĩ a Ithe witũ? A Danieli, a Jeremia matoranagia nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Ngai. Na thayũ mũingĩ. Haleluya. Na nĩ ũĩ, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, nĩ gũkũra tũrakũra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hĩ, nĩ tũkoretwo twĩkĩrĩtwo irathi-inĩ nditũ, na nĩ tũthigithĩtwo meciria maya. No o mũthenya ũgathiĩ ũkĩgimaraga, ũkĩgimaraga, ũkĩgimaraga. He mũndũ ũmwe ndĩroririe atĩrĩrĩ, ũrĩendaga gũthikĩrĩria Ngai kuma kiugo-inĩ gĩake na gũgĩathĩkĩra, kana ũrendaga gwĩka ũrĩa andũ mareka? Bwana asifiwe sana. Kana ũrĩa andũ maroiga. Ndũkarehe matũhũhũ ma YouTube, ma TikTok, ndũkarehe matũhũhũ ma Google kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruta ithenya-inĩ rĩake. Nĩ andũ maroiga andũ hĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kiugo kĩega na no kiugo kĩarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ahasuerusu nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka kwa mũndũ ũgwĩtwo Fasiti. Rĩrĩa andũ marakena mararĩa na maranyua, mwĩtĩo ũkĩingĩra, ũguo gĩkeno kĩa Ngai gĩkĩaga thĩinĩ wa mũtumia wa mũthamaki. Netwaga gũka hĩndĩ ĩyo watho ũkĩrutwo bũrũri wothe, atumia menyihagĩria athuri ao. Atumia mwathani arogocwo. Na arĩa matarĩ na athuri Ngai amahe athuri na mũtirĩ akũrũ. Inyuĩ mwĩ tũirĩtu twa Jesu. Na ndũgete mũthuri mũtirima atĩ wa gwĩtirimagia nake. Nĩkĩo mũtũgũthithagia thĩ. Mũthuri nĩ mũthuri. Niĩ ndũkũnjĩta mũtirima ngwĩtĩkĩre. Ũgĩkĩnjĩta atĩa mũtirima? Mũtirima ũkĩgũthithagio thĩ tĩri-inĩ gatarĩ kĩo tũgũthithagio. Kĩu nĩwe mũtirima wakwa ndĩmũgũthithagia ndenda o ndenda ĩhĩ nĩ mũkũgũkwo ciugo imwe mwathani arogocwo haleluya Ngai witũ nĩ mwega arĩa metĩkĩire gũtuĩka mĩtirima nĩ monete ũrĩa magũthithagio nĩ athuri ao na atumia makagũthithia athuri ao tondũ nĩ mĩtirima nĩ ngũmwethera rĩtwa rĩega rĩa kwĩra Ngai kĩrĩa ũkũmwĩtia amen ndũkamwĩtie mũtirima ti wa gwĩtirimagia na oya kamũtĩ hau hanyu kau nĩko kamũtirima bwana asifiwe sana mũtirima ũtirimagio kwĩ ndoro gwĩkĩ ũkĩgũthithagio thĩ ũkĩgũthagũthaga rũgiri ũguo rũite ai nĩkĩo tũhũthagĩrwo wana kwenda wana ni ndũkanjĩte mũtirima njĩta mũthuri to mũthuri nĩ athuranagia maũndũ nake mũtumia ndagĩtumagĩria maũndũ bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mena hinya na ũnene wa Ngai kiugo kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 kwanjĩrĩria 7 nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ akiuga atĩ aragũri na Akalidei o na arathi a mohoro marehwo moke harĩ we. Nake mũthamaki akĩaria na andũ acio ogĩ a Babuloni, akĩmeera ũũ, Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhota gũthoma ndemwa ici na anyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nĩekũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau, na ekĩrwo kĩrengeeri gĩa thahabu ngingo, na atuo wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Ti kĩroto gĩkĩ kĩa mũthuri ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Tondũ nĩ mũigaga mũtirima. Ai. Ngai arogĩtũteithia ũngĩciria gĩkĩrĩ kũndũ gĩkĩhũthĩkaga wega hihi ndikĩũĩ. No ithuĩ niĩ ndikwenda, niĩ hakwa ndikwenda gwĩtwo mũtirima. Na ndikwenda mũtumia ũgĩkwĩta mũtirima. Nĩ tũkwaria ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Nao andũ acio ogĩ, thĩinĩ wa Danieli 5:8, nao andũ acio ogĩ othe a mũthamaki magĩtonya kuo, no makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio, o na kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Nake mũthamaki ũcio ti Belizazaru aigua ũguo akĩnyamarĩka mũno makĩria, athitĩte gĩthiithi, nao aathani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. Gũthita gĩthiithi kũminaga nĩ waga gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Agĩthita gĩthiithi, athitĩte gĩthiithi, nao aathani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka, tondũ mũthamaki nĩ atũkũyana. Ũhotani ũkuuma kũ? Ta thikĩrĩria raini ya 10 tondũ nyina nĩ aingĩrĩra ũndũ ũyũ wa mũriũ. Nyina akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na nyina nũ? Nĩ mũtumia waũ? Wa Nebukadinezaru. No rĩrĩ, nyina wa mũthamaki aigua ũrĩa mũthamaki na aathani a bũrũri wake maraaria, agĩtonya hau haanyuagĩrwo ndibei. Nake nyina wa mũthamaki agĩgĩitĩka kwaria, akiuga atĩrĩ, Wee mũthamaki, ũrotũũra tene na tene. Tiga kũnyamarĩka, gĩa na gĩkeno kĩa ngoro. Haleluya! Tiga kũnyamarĩka nĩ ũndũ wa meciria maku, gĩa na thayũ. Tondũ gĩkeno kĩa ngoro nĩ kĩagĩte thĩinĩ wa mũthamaki, kana ũthite gĩthiithi. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tiga kũnyamarĩka. Mũndũ wothe ũranyamarĩka ndarĩ na gĩkeno kĩa ngoro. Ũguo ndũrĩ na hinya wa Ngai. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ũyũ arathiĩ gũcaria ago na aragũri. Bwana asifiwe sana. Arathiĩ gũcaria ago na aragũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya 11 koiga atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ bũrũri waku o ũyũ wathanaga kwĩ mũndũ wĩna roho wa ngai iria theru. Ta igua ũrĩa Danieli aratarĩrio, nĩ mũndũ mũtheru ngoro, nĩ mũndũ wĩna gĩkeno kĩa Ngai, aratarĩrio wega ĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ gũkũ bũrũri waku o ũyũ wathanaga, nawe mũthamaki ndũĩ maũndũ maya, kwĩ mũndũ wĩna roho wa ngai iria theru, Ngai ũrĩa mũtheru. Na tũtigũciĩta iria theru, tũgũciĩta Ngai ũrĩa mũtheru thĩinĩ wake. No igua, na rĩrĩa thoguo aathamakaga-rĩ, mũndũ ũcio aakoragwo acaũkĩte ngoro, ũguo arĩ mũtheru ngoro, arĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na akagĩa na ũmenyi na ũũgĩ, o ta ũũgĩ wa ngai cio nyene. Ĩĩ, ningĩ nĩwe thoguo, Mũthamaki Nebukadinezaru, aatuire mũnene wa ago othe, na aragũri, na Akalidei, o na arathi a mohoro, rĩrĩa aarĩ mũthamaki. Ũguo noguo thoguo eekire, wee mũthamaki ũyũ. Nake mũndũ ũcio nĩwe Danieli, ũrĩa mũthamaki ũcio aatuire Beliteshazaru, nake nĩwe ũrĩa wonagwo e na roho mwega, ugai ameni. Haha rĩu no nginya atorie mbara, e na roho mwega, e na gĩkeno kĩa Ngai, na akagĩa na ũmenyi mũingĩ. Na agakorwo arĩ mũkuũku mũno. Ũguo gĩkeno kĩa Ngai no kĩrehage ũkuũku. Ningĩ aarĩ na ũũgĩ wa gũtaũra iroto, na wa gũthimũra thimo, na akagĩa na hinya wa kũrogorana. Haha nĩ hathekagia andũ a Ngai. Haha nĩ hangenagia ndathoma ndĩ nyiki. Danieli arĩ na hinya wa kũrogorana. Haya, ta reke Danieli ũcio etwo, nake nĩegũgũtaũrĩra ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Hey, Danieli nĩerwo nĩ arĩ na hinya wa kũrogorana. Ũhoro ũyũ nĩtũkũũrora na njĩra ya kĩroho, ũmenye nĩ ngai irĩkũ ici iraria ciĩ kanua-inĩ ka mũtumia wa Nebukadinesaru. Nĩ roho ũrĩkũ ũraria wĩ thĩiniĩ wake, na ũmenye ũngĩaria maũndũ marĩkũ. Danieli ti kũrogorana arogoranaga. Nĩ harĩ tofauti ya kũrogorana na kuohorana. Na nĩ agiririe andũ aya maroganaga makue ona marĩ ogĩ ũthamaki-inĩ wa Nebukadinesaru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rekei ndĩmwĩre kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ gĩtheru. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũhoti. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Mũtumia ũyũ wa Nebukadinesaru arenda kuohithania Danieli na arogi arĩa marĩ hinya. Nĩkĩo arerwo nĩoĩ kũrogorana. Nĩ roho ũrĩkũ ũraria wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ, nyina wa mũthamaki? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndũkarie wĩna roho wa kĩeha, aria wĩna roho wa gĩkeno thĩinĩ waku, tondũ gĩkeno kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ waku kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Gĩkeno kĩrĩa wĩnakĩo kĩa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩkĩo hinya waku. Na ũigue na ũnyite. Ta rekei ndĩmwĩre, Nĩ tũgũtoria thĩ na ũndũ wa gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ tũgũtoria hinya wa thĩ na ũndũ wa gĩkeno kĩa Ngai. Na mũnjigue. Mũtumia ũyũ erire mũriũ tiga kũnyamarĩka, tiga kũnyamarĩka ngoro, tiga gũthĩnĩka meciria. Nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna Ngai ũrĩa mũũgĩ, wĩna Ngai iria njũgĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ mũcaũku ngoro, mũndũ wĩna gĩkeno kĩa Ngai kĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio ona rĩrĩa thoguo arĩ muoyo nĩ amũhũthagĩra. No ũyũ Danieli nũ? Nĩ arĩa marindũrĩtwo, nĩ arĩa matahĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai na tũgĩe na ngoro theru thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkairio ngoro nĩ mũndũ. Ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda maya nĩ ma kũgĩa na gĩkeno kĩa Ngai nĩgetha tũtorie mbara na kũiganĩra maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩ mũkwenda gũtoria mbara ya bũrũri? Tigai kwaria mũno, gĩai na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ mũkwenda gũtoria mbara ya matũũra-inĩ? Tigai gũtinda mũkĩrakara nĩ maũndũ marĩa mũrona, nĩ maũndũ marĩa mũraigua. Gĩai na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ mũkwenda gũtoranĩrio nĩ Ngai mũrĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ? Gĩai na gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũtũria. Twakinyia Danieli 5:13. Bwana asifiwe sana. Na no tũkũmenya ũndũ ũcio ũngĩ Ngai ekwenda gũtwarĩria ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na tũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Tũgũtoria mbara nyingĩ ĩ. Tũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai nĩgetha tũtorie mbara nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe nĩgetha ndĩmũtige moko-inĩ ma Ibrahim Musili na Susan Wainaina programu-inĩ ciao. Racũriai imone. Ndaria gĩkeno kĩa Ngai igũrũ ritũ nĩgetha tũtorie mbara cia mĩthemba yothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta marĩa andũ aya marutaga kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Ĩrĩ sadaka nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Ĩrĩ maciaro ma mbere nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Rathima andũ aya no marathimĩre wĩra wa moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Malaki 3 kamũhari ga 10, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, mũũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ta ngeriai ũguo, muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera, kana igongona o rĩothe rĩa